Whether nĩ politics kana nĩ religion kana nĩ family life, maũndũ nĩ maingĩ mũno. Na tondũ the biggest population ĩna andũ arĩa me below, either some of them below poverty line, ona twĩrwo ũkorwo tũkĩaria marĩa mangĩ ma uplift, tondũ ta rĩu ũrakora county ĩhetwo ta birioni 100, for example, ĩ wongerera kinya revenue collection yayo, no ũgakora mĩaka 5 ĩrathira gũtirĩ kĩganda gĩake, gũtirĩ job creation, ona healthcare, mathibitarĩ wathiĩ ũgakora gũtirĩ ndawa. Rĩu tũngĩamba gũteng'erera itĩ rĩ, nao acio rĩ, tondũ twaingĩra harĩa ũguo ũraigua ũgũka ndũĩ money nĩ ĩcenjagia reasoning. Rĩu ningĩ ũkũriganĩrwo atĩ nĩwe ũraragia kĩhoto kĩrĩa, no ũngĩamba gũtindĩka, ũcoke ona ũngĩgakĩheo gĩtĩ rĩ, ũke rĩu ũke kũ-implement na gwĩkĩra policy, ũmere meciria makwa mahanaga ũũ, kwambĩte kwambatĩra. Reke twambe tũthiĩ na mbere nĩgetha tũmenye atĩrĩ, meciria mau nĩ maroragwo nĩ Wanjikũ, tondũ ũkĩonaga mũndũ ũtũrĩte kũu arĩ mũthĩte kũu, akamateithia gwaka ndaraca iria angĩhota na nyundo. Mũthenya wa gĩthurano woka akauga no ende kũrũgama nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ekĩte, mũndũ agagĩũka na mbeca cia ikũnia ciria ciarĩ ciorĩa we ũgagĩkorwo Money bags. Money bags. We ũgakorwo hatirĩ ũndũ waugaga, magacoka makambia kũnegena immediately gũtirĩ mũndũ ũndũ ũcio mũndũ ũcio areka. Rĩu rĩ, ndũkĩambe twambe tũrore njatũkano thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA nĩ yonekanĩte gũtherema ta mwaki wa gĩthaka thutha wa atongoria a gĩtarũ kĩa rũgũrũ wa bũrũri kuga atĩ nĩ mekũnyitanĩra na nĩgetha mathondeke ngwatanĩro yao ya kĩũtetu. Matuka mĩatũkano thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo nĩ nenehete thutha wa Moses Wetangula kũhagũrwo ta mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya Senate, ũndũ ũrĩa we na mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi mamũkĩrĩire mekĩrĩte marũrũ mamekĩrĩte marũrũ maingĩ mũno. Mwandĩki witũ wa mohoro Kĩmemia wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa mũtongoria wa NASA Raila Odinga kuga ODM nĩ kũrutithania wĩra na thirikari, na thutha wa atongoria a gĩtarũ kĩa Western Musalia Mudavadi na Moses Wetang'ula kuga nĩ mekũrutithania wĩra hamwe gũcokanĩrĩria kura cia gĩtarũ kĩu, kĩũria kĩnene gĩkoretwo harĩa kĩama kĩa Wiper na mũtongoria wake Kalonzo Musyoka marũgamĩire hĩndĩ ĩno ũteti wa NASA ũcacĩte. Ona gũtuĩka Kalonzo arĩ ũmwe wa atongoria arĩa moigĩte nĩ mekwaranĩria na President Uhuru Kenyatta thutha wake na Raila Odinga kũhĩmbanĩria, mũgambo wa Kalonzo nĩ ũkoretwo ũtekũiguĩka mũno. No kũringana na mũmbunge wa kĩama kĩa Wiper wa Borabu Ben Momanyi, Kalonzo ndatiganĩirio nĩ atongoria arĩa angĩ a NASA, ĩndĩ nĩ kwĩbanga arebanga kĩũteti. It doesn't matter how many people we have in the opposition. We can be 5, we can be 10, but we will be effective, and I can assure you we will be effective. Once these formations come out, once they come up, then we'll talk about it at the right time. But of course, we have decided we are ready and prepared to chart our destiny without ODM and without Raila, of course. Nake mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Zack Ngugi aroiga Kalonzo no arutithanirie wĩra na Raila Odinga angĩkorwo arĩ na mwĩhoko o wothe wa kũingĩra thingira wa iregi mwaka wa 2022. He has just two options. Arie na Raila, which is the major option, kana oke gwĩ thirikari. No ka gwĩ thirikari rĩ, etĩkĩre karũrũ karĩa akaheo. Erwo amarugagĩre cai agetĩkĩra, tondũ 2022 ya Jubilee rĩ, ĩhana ta already gĩũthi gĩ kĩambe. Nake mũmbunge wa Butere Tindi Mwale akoiga ona gũtuĩka ODM nĩ ĩrarutithania wĩra na thirikari, atongoria a Wiper, ANC na Ford Kenya nĩ mekũrutithania wĩra hamwe na matigũtigana. Hakuna haja uitane wewe uko ndani ya NASA na ile hali kuna chama moja yenye inaona hiyo ndio kubwa kuliko zingine. Kwa hivyo kulingana na mimi kama mbunge nimechaguliwa kwa ANC ambayo ilikuwa kwa NASA, naona ni kama hakuna NASA. Ũhoro ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kiminini Chris Wamalwa ũrĩa ugĩte ngwatanĩro ya ciama icio ithatũ yahota kwandĩkithio ta kĩama gĩa kĩũteti. Sisi ndio viongozi tuko ambao tulipigiwa kura, and what we're trying to say, if there's no respect, we're not going to just sit pretty there and say everything is okay. Not everything is okay, and the responsibility of the overall party leader, who is a Mheshimiwa Raila Odinga, to provide direction. Na yeye kama ana kimya, inaonyesha labda ako na mpango kwa hii mambo yenye yanaendelea. Ndurumeni nĩ gũthiĩ na mbere gũikio ngwatanĩro-inĩ ya NASA makĩria thutha wa mũhuhu atĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩkuoya itĩ ciothe cia ũtongoria thĩinĩ wa mbunge. Iria cigĩirwo arĩa anini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimemia wa Mwangi. Nĩ maũndũ makĩgiĩ ũteti marĩa magĩkoragwo maragĩthiĩ na mbere na gũkũnjũka gũkũ, nao ngwatanĩro ya NASA ĩkĩrĩkana atĩ nĩ gũkorwo nĩ yatũkire, nĩguo Mwathi arauga ndĩgwatũka, nĩ yatũkire na maũndũ mao magĩthira. Nĩ tũrakĩona nake ũcio mũmbunge wa Kĩmĩriri nĩ egũkorwo agĩikio nja, nĩguo arauga, na nĩ arakĩonania nĩ ena guoya mũingĩ mũno, no arakiuga ndaramaka thutha wake mũtongoria wake mũnene wake Manueta gũkorwo agĩikio nja nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge, na gũgakĩrĩkana atĩ nĩ ũndũ wa kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩreyoera ũtongoria wothe thĩinĩ wa mbunge. Na rĩu nĩwaigua Zaki ũrĩa ekuga? Ĩĩ, andũ moke maheo wĩra wa kũhata. Andũ maheo wĩra wa kũheana cai. We Zaki wĩ mwaganu we. No kĩrĩa kĩrangenia rĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa mpangilio rĩ, ona ndiũĩ maroiga atĩ Raila aheane direction, arakĩmonirie kũrĩa kana nĩrĩ matiamũthikĩrĩirie, agũtha maĩ mahingũka rĩ, marĩ ona doubt. Rĩrĩa akĩrire agĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, agĩkora Canaan kũrĩa amatwaraga rĩ, nĩkuo Uhuru Muigai wa Kenyatta the president magĩ shake hands. Rĩu rĩrĩa nao maĩ macokanire rĩ, andũ aya no metereire mũiyũro ũngĩ maingĩre thabina, akorwo kũmaroria State House ĩkĩmarorie kuo, no matirĩ na direction ĩngĩ. They are political orphans thaa ici. Rĩu rĩ, mahana ciana cia ndigwa, tondũ rĩu baba wao ti Raila Amolo Odinga rĩ, aramera tũgũthiĩ makamũkararia agĩgĩkĩra. Ta rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, Raila tiguo abangĩte maũndũ maya? Niĩ na meciria makwa rĩ, nyonaga ta Raila tarĩ o ũguo abangĩte. Ndamwĩrire twĩ haha mĩtambo-inĩ atĩ mũndũ ũyũ kĩrĩa arenda gwĩka, wacera nake nĩ wathira, na noguo ekire, no nginya angĩamaninie, na nĩkĩo nĩ agĩteng'era swearing in, ũngĩririkana akĩmera horia ithimũ, ngĩkinya kũrĩa nĩ ngũmũhũrĩra na raini ya Nigeria, ona ũngĩhũra na ya Amerika rĩ, na thimũ nĩ horu rĩ, then ĩkũingĩra kũ? Atĩ nĩ ya Nigeria. Rĩu rĩrĩa akinyire agĩswear in rĩ, amerire mambe mahorie mambe thimũ. Mahorie thimũ nĩgetha atĩ matikanyitwo, no nĩ ekũmahũrĩra na raini ya Nigeria. You see, Raila ti mũndũ wa ithako. Barak Muluka nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ANC gĩkĩ kĩa Mudavadi, nĩwe waigire ũguo ũguo aroiga, nĩguo tũkoneke tarĩ matũhũhũ. Nĩwe oigire ũguo atĩ mĩbango ĩrĩa Raila amabangĩire we mwenye, secretary general wa ANC, ngwĩciria nĩ TV station ĩmwe ici cia gĩthũngũ. Koguo no no ũcarie Barak Muluka on kĩrĩa YouTube. YouTube. Eko wĩ Thomas arĩa mandautaga nĩguo oigire atĩ amerite mahorie thimũ ĩ, nĩ akũmahũrĩra namba ya Nigeria. Wangeci, niĩ nĩ ndamenyete harĩa kabere na ngwĩciria nĩ njugĩte ndukũ nyingĩ, kwarĩ na nyamũ ĩtagwo NASA, no nĩ thabina ya gĩthurano ya kuoya ũtongoria. Hĩndĩ ũtongoria wagire rĩ, noguo yathirire na gĩthurano gĩtanekwo. Ũngĩririkana njikarĩte haha nĩ ndoigĩte ũgĩtuĩkĩte ĩkĩte gĩthurano gĩkĩ ngĩkwo na cecinde ĩgũthirwo mũthenya ũcio. Nĩkĩ? Tondũ yarĩ ngari ya kũrehe andũ hamwe, makinya harĩa marathiĩ rĩ, Mũndũ githĩ mũndũ acuke. ndaingĩraga gwake? Ta rĩu mbathi ĩrĩa matatũ ĩrĩa tũingĩraga tũgĩthiĩ na mũciĩ rĩ, githĩ mũndũ athiĩ akiumagĩra stage akinya? No twĩ haha Nairobi, twĩ hamwe, twĩ ũrũmwe, no yakũra ũguo yanjia gũkinya matũra, andũ makanjia gwĩka atĩa? Rĩu reke njũrie Kumĩra. atĩrĩrĩ, ngari ĩno rĩ, nĩ mamenyete ũguo kana ndereba nĩwe wamenyaga nĩ kũmahithĩra ekũmahithĩra white? Nĩ kwaga kũrora history na uga kabere Ya ndereba. Ya ndereba, ehe, ya ithuĩ andũ a Kenya ũrĩa twĩkaga, tũthondekaga 1992 tũgĩthondeka nyamũ yetagwo Ford, Forum for Restoration of Democracy, yarĩ gĩkari gĩa gũkua andũ. Tũgĩkinya hĩndĩ ya gĩthurano nĩ kĩagayũkanĩte. Thutha wa gĩthurano tũ nĩ yagayũkanio maita mana: Ford Asili, Ford Kenya, Ford People, Ford Nothing, igĩkorwo ciucio. Tũgĩũka 1997 tũkĩhana tũkũnyitana, hatirĩ ndietirwo rĩtwa, no 2002 tũkĩnyitana, tũkĩrĩa nyamũ ĩtagwo NARC, National Alliance Rainbow Coalition. Ĩgĩkinya 2005 nĩ yathirĩte. 2000 and kĩrĩa 2007 gũgĩũka kĩ, gũgĩũka ODM ta movement, ndigĩtiarĩ kĩama, ũririkane ũguo, ta movement ya kũnyitania andũ amwe. 2013 nĩtuo kũrokire Jubilee Alliance. Nĩguo ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, tondũ wauga ti ndereba rĩ mwathirĩ, koguo Jubilee onayo nĩ ĩrĩkinya handũ ĩgayũkane? Like ũrĩa wona riũa rĩkiuma east rĩgathiĩ west rĩ, is obvious. Are you for real? Ĩĩ. Reke tuge tũgakorwo Haro nĩ gũkũgĩa we nĩ have a new gũkũgĩa ship. gĩthigithano. Eh? Tũgĩthiĩ 2022 rĩ, ũngĩrora by history rĩ, Jubilee ũkorwo ĩyo yarĩ meri ya 13 na 17 after TNA, ĩyo rĩu ĩroka meri njerũ, a new wave, wave njerũ. Wave njerũ. Nĩyo ĩgũka na nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa gĩthurano, tondũ nao andũ a Kenya nĩ mendete kĩndũ vibrant, na Kenya ũngĩaga euphoria. Koguo tweterere meri njerũ. Ĩyo no nginya ĩrĩũka. Meri nĩ ĩgũka. Andũ arĩa megũkorwo matathamaga, matashiftaga, no andũ metagwo KANU, andũ meho mahana ANC kĩrĩa gĩa South Africa. No ici ingĩ, kinya gĩkĩ ũrona kĩrerwo kĩa ODM, tondũ no nginya ũkaigua siasa igĩũka, no nginya akagĩa na ngari njerũ onake. No ũngĩrora thĩinĩ wa setup ya politics cia Kenya rĩ, ona no kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna still mawatho megega mara govern political parties, tondũ naguo ũngĩhota gũkorwo na from the grassroot. Ona ndiũĩ KANU ĩremagwo gwathana nĩkĩ, tondũ nĩyo ĩna kinya ũmũthĩ ĩtũraga na grassroot. Ũngĩthiĩ kinya tu obici twao tũtũraga kuo. Koguo nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo mahana ciama cia Zuma, atĩ maroya guoko ũguo andũ othe magathiĩ, ta hĩndĩ ĩrĩa ya Ndea akĩhunjia, wathiĩ ũguo andũ makang'aũka ciothe, kura ciothe ithandũkũ-inĩ. But 2022, ona kĩama kĩrĩa deputy president akaingĩra nakĩo, I can bet gĩtigakorwo kĩ Jubilee. Na njoke kĩũria-inĩ kĩrĩa ndĩramũragia. Prediction ya Weta Man, Weta Kalonzo na Mudavadi rĩ, nĩ yarĩ hau kũringana nao nĩguo monete? O nĩ monete nĩ makuoya ũtongoria, ona gũtuĩka o nĩ moĩ numbers speak louder, kũndũ mamenya nĩ magũkorwo kĩũndũ kĩa opposition. Na rĩu rĩ, maica-inĩ no mwaka andũ magaikara mena kĩndũ gĩtagwo hope, na hope yugaga atĩrĩrĩ, rũciũ nĩ ngũtegemea nĩ ma nĩ hagakorwo na ũrĩa ndĩrenda. Mageciria tondũ to twĩkũnyitana mĩaka, ũririkane kuma 2013 manyitanire na marahota gũikara hamwe mĩaka ĩyo ĩngĩ igana, mĩaka 5, ona gũtuĩka CORD, ona CORD gũtuĩka CORD nĩ yagĩthirire rĩu ĩgĩtuĩka na maikarire hamwe. Nĩ maronete, nĩ meciragia he ũndũ ũngĩ ũka meke atĩa manyitane. Ndigwĩciria he mũndũ, na ngwĩciria mũndũ agĩikara haha ona ingĩ ũguo nĩ ngwĩciria nĩ meciria ma igũrũ mũno. Weciragia mũndũ no eke ũguo ekire gwĩka about turn. Hau nĩ mamenya nĩ agũtũra ya opposition, koguo nĩ amarikwayaga. No rĩu arahũrire roundabout rĩ, andũ Maramaka. Marathitũka. But I think kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, then what? Andũ a Western Kenya me nyamũ twĩtaga na gĩthũngũ denial. Nĩkĩo ũraigua no igua mũmbunge Chris wa Kimilili, Chris wa Malwa, no igua mũmbunge wa Butere, no maroria atĩ mũtongoria witũ nĩ agĩrĩirwo gũtuonia direction. Mũtongoria nĩ omanirie direction kana nĩ arĩ Harambee House na nĩ akinyire ũhoro ũcio ũgĩka atĩa gwĩthira. Nĩ maroria kĩ direction kũu, nĩ kuonania onao nĩ maraigua me orphaned nĩ gũtuĩka NASA nĩ eka atĩa. Nĩ yathirire. Nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ twĩrĩgĩrĩre kĩ thĩinĩ wa Raila? Ndangĩikara handũ ũguo akirĩte ũguo atĩ rĩu atue nĩ mũhoreri, rĩu nĩ arauga ũrĩa nĩ aranyitanĩra na thirikari. Na Raila nĩ strategist, na o ũguo arabangĩire arunake arĩa atigire makĩona nĩ ahika na nĩ athiĩ amatiga mararĩ rũgendo rũmwe. Kũringana nawe nĩ kĩ Raila what next? Nĩ kĩ tũkuona na Raila? Ta rĩu twĩkinya 2020, Ngai atũiga, nĩ ũkuona scenario ĩngĩ yahanaga ĩrĩa ya Kasarani kana ya kũna rĩrĩa ĩna NDP na LDP, tondũ history nĩ ĩcokagĩra. No nginya arĩkinya handũ a file divorce ya hinya, tondũ nĩ ũrĩkinya handũ ũigue nĩ A arehe file thĩna. Divorce yao? Kũu arĩ rĩ. Gũkũ arokire. Gũkũ arokire. Ndũgeterere atobore throughout, tondũ nĩ tuonete ona rĩrĩa aingĩrie President Moi e in power, aingĩra KANU, nĩwonire ũrĩa acokire kũ exit mũtumia ihota iganagĩra. Acoke ta rĩu aingĩra gũkũ nĩ tũgũthiĩ wega mũno, no o we mwenyewe nowe ũgwĩtemana gake acoke ningĩ arũge. Kũringana nawe ũreciria nĩkĩ arenda, tondũ nĩ gũbanga bangĩte, tondũ Okay, wa Raila nĩ gũbanga bangaga? Wa mbere, tondũ nĩ strategist, araride na wave ya Jubilee. The president did the right thing kũmũrehe, tondũ no nginya tu experience thayũ naki. But ona nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mamũrehire riko direct, nĩ agĩrĩirwo kwamba kũigwo baranda-inĩ, ahurĩrwo iratũ, arorwo kana igoti nĩ rĩega, ĩ athuthurio tũmaũndũ tũnini kana Kana mũmũgũtũ nĩ ekũrehe kana gũkũ thĩinĩ, nĩekuĩte kana ekuĩte ngurunĩti mbĩa, na ndũ mbĩa. Indo icio ciothe. No rĩrĩa okire thĩinĩ rĩ, tau nĩo nĩ marabanga trip ya gũthiĩ Kisumu. He knows that his people no nginya makorwo makĩ benefit from whoever it is. Raila no nginya akorwo akĩmenya aroka kũu for something. Na tau nĩ ũraiguire akiuga ũhoro wa compensation na maũndũ mau mothe. Niĩ ona ndeciragia nũ ũgoka kwĩra president atĩ tamba ũnyite mbeca ici wambe ũrĩhe andũ arĩa magĩthire hathara. No woni wakwa. But the main issue here rĩ, nake tondũ nĩ gũkorwo schema rĩ, still nĩ egũkorwo supportete thirikari kũnetwo tau nona goodwill ya America nĩ mekũrehe mbeca. Andũ aingĩ ta rĩu kinya ona biacara nĩ iranjia kũ move, tondũ mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩ move direction mwĩte Raila Amolo Odinga. What do we expect? Tweterere kĩ, Mwathi? Tondũ ndakĩagaga kuma No, maoni makwa nĩ tofauti mũno, tondũ maoni makwa nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ mũgĩ ũtakinyaga mũico. He mũndũ wetagwo Hitler, na mwaka wa 1923 nĩ ahotire gũthigithania andũ a Germany, gũgĩtuĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũtongoria tiga we, na akĩheo ũtongoria. Nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno kwaga gũthoma karũgano kau gake, gũkĩoneka no ũngĩtongoria, agĩtuĩka nĩwe prime minister. Atuĩka prime minister mwaka-inĩ ũmwe rĩ, nĩ acenjetie maũndũ ma Njerumani nginya Njerumani ĩgatuĩka rĩu ndĩrĩ na prime minister na president, agĩtua president atawania, magĩcenjia katiba na makime hinya wa gwĩkĩra emergency. Na hau niho okire agĩthiĩ agĩanjia akĩanjia kaharo Austria, akĩhota, akĩona haiya nanga ndĩna hinya, agĩthiĩ Poland akĩmacinda. Hau niho thĩna wokire wa kĩ no taware thĩ yothe, no yarĩ gũcover weakness yake ya gũtuĩka kwake hatirĩ ũndũ ekaga. Ũndũ ũcio wake nĩ wathirire 1945, akĩũraga, gũtuĩka nĩ kwĩyũraga oragire mũtongoria weciragia no atongorie thĩ yothe, akĩũraga, which means ũgĩ wake nĩ waka atĩa, nĩ wakinya mũico. Niĩ meciria-inĩ makwa nĩ atĩ maoni makwa nĩ maya, mweri 30 mũndũ nĩ atĩ nĩ yamũrithia nĩ arĩa kĩapo atuĩke president, na oya kĩapo kĩu kuma hau Uhuru Park rĩ, agũthiĩ kũ? Ũgĩ wake ũkorwo nĩ weka atĩa, no aringa ihiga. To rĩu rĩ, nĩ ta mũcemanio ha Baba Dogo, ũgũthiĩ kwĩra andũ acio wĩ president waku, na ndũrĩ na thigari ciaku, na ndũrĩ na ngari ciaku, na ndũrĩ na state house yaku. Koguo kũringana nawe nĩ ũgĩ ũrambĩte kũringa ihiga. Nĩ ũgĩ ũraringire kĩ? Ihiga. Mareciria na andũ arĩa meciragia nao. Ingĩruta ĩtagwo ngori. Ngori men. Ngori nĩ imwana. Ngori ĩno nĩ nene mũno, ingĩruta atĩa? Hau nĩho aronire rĩ, aya, njĩra njega no tũtuĩke nĩ tweka atĩa? Nĩ twanyitanĩra. Nĩgetha nyanjie gĩthithanio haha, nĩgetha andũ manjie rũgano rũrũ mararia atĩ nĩkĩ nĩ ebangĩte hau kabere nĩ ageka ũguo, gũtirĩ. Nĩgetha nacio na andũ aya mararĩ nao rĩ, gĩthithanio kĩu rĩ, hakona karũgano ga gũkorwo keho, nĩgetha makara makĩnegenaga rĩ, tondũ nĩ mĩeri 3 ĩgĩthira rĩ, nĩ akũmarehe hamwe. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ Mwathi, nĩ aingĩrire thĩinĩ wa Jubilee na bũrũri ndaingĩrĩte Jubilee. Okay, nĩ arageithanirie na Jubilee kuonania atĩ nĩ aranyitanĩra nao. Mũtongoria witũ Uhuru nĩ endete thayũ mũno, na kĩu nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩa mbere arendaga gũkorwo, tondũ ndũngĩruta wĩra bũrũri ũgayũkanĩte. Thank you. Rĩu rĩ, merĩgĩrĩre kĩ? What do you think, nĩkĩ gĩkũhanĩka? Kĩrĩa gĩkũhanĩka rĩ, ũndũ ũmwe andũ maratinda makĩaria nĩ atĩ nĩ araingĩrire Jubilee, ndaingĩrĩte Jubilee. Koguo no ngĩrora karũgano kau ka history, ona gũtuĩka no mwaka politician matũmĩre the same tactics rĩ, nĩ tofauti. We ti wa Jubilee na ndagwĩtĩkĩrio kũingĩra. Ndagwĩtĩkĩrio kũingĩra. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũũru ũngĩkĩka? Aroka tondũ nĩ ararehe thigithi nyingĩ rĩ, andũ arĩa maratara Uhuru rĩ, maramwĩra reke aria na mũndũ ũyũ nĩgetha oke gwĩke atĩa, nĩgetha hakorwo na pact ya kwĩrana. Ũcio wambe ũririkane mũcemanio ũcio wa gũthondeka pact ĩyo yao, gũtirĩ mũndũ ũngĩ warĩ ho tiga mwarĩ, which means nĩ gentleman agreement. Koguo gũtirĩ ka MOU kangĩarĩrĩrio thutha-inĩ. Koguo Uhuru Muigai wa Kenyatta e mbere in terms of strategy. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, mũcemanio ũngĩ mararĩ na atongoria Deputy President William Ruto kanitha-inĩ, ndaiguire Waititu amwĩra tumekubali lakini utuangalilie huyu mtu, na agathekatheka. No niĩ ndirĩ ndona Ruto nĩ agĩthiaga na akauga ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ marakĩmũnyitire ũgeni, no ndirĩ ndona Ruto mena Raila. Reke tuge thĩinĩ wa politics, no dance na your enemy No mũtirĩ metha ĩmwe kana rumu ĩmwe. We wĩna gũkũ nake na gũkũ. Nĩ ũndũ thĩinĩ wa public domain ndũkahane rĩu ningĩ tarwo ũroka gũthondekerwo gĩtama kĩrĩkũ, tondũ rĩu ũmenye haha kinya succession nĩ yanjĩtie kwarĩrĩrio. Ũngĩrora rĩu thaa ici nĩ kũratuĩka kinya nũ 2022 ũkarũgama, nũ ũgasupportwo nĩ Raila, ũkaigua mara na gũkũ anga ngurubu ya na gũkũ nĩ ĩrenda gwatũkana, nĩ ĩrenda kũrũndang'ania. Thĩinĩ wa relevance ĩno ũngĩrora kinya mũrĩa macemanirie gũtuĩkaga kinya deputy matiũĩ, but ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũka mũikare metha ĩmwe narua narua, ona raia nĩ kũgĩa doubt na inyuĩ ĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ningĩ mwatwendia. No ũngĩrora deputy president, he is a schemer, na deputy president is one of the greatest thinkers of politics. Ũngĩmũrora kinya akomete nĩ njũĩ akomaga ahingũrĩte maitho tondũ Ruto ndahingaga maitho. Ruto ndahingaga maitho na Nĩ- ikĩo raigua nĩ kinya gũ-scheme. nĩ gũ-scheme, tondũ ũngĩtaka kuma YK92 rĩ, that man is not a joke. Reke tũkorwo tũkĩoya thimũ, tũrakũria ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ ndereti-inĩ ya ũmũthĩ, na ndĩrakĩigua andũ nĩ maingĩrire. Ebeneza, Ebeneza ĩ. Wana atia Wangeci? Gũtirĩ na ũru, kũhana atĩa Naikuru? Na ikuru gũtirĩ na ũru ĩ. Ehe. Na maũndũ ti moru. Nĩguo nĩguo. Ah, wa mbere tageithia mwathi hau ũguo ĩ. Ndageithĩka. No nĩ njamba ndata yakwa, nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩguo. O hamwe na mũtongoria ũcio ũngĩ wĩ hau. Ageithĩka. Ah, ni ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ Wangeci rĩ. Nĩguo. Raila mũtikamuonage tarĩ atĩ mũndũ mũhũthũ ũguo mwĩciragia. Ehe. Raila akoragwo e mũndũ kigeru ĩ. Ũmũthĩ akoragwo e wa white. Rũciũ agakorwo e wa rũciũ agakorwo e wa black. Na athakagĩra game ciake kahora. Ta rĩu ũngĩona ũguo aroka kwĩnyitithania na Uhuru hau ũguo president rĩ, hena kĩũndũ athondekete. Na kahinda gatarĩ coho raihu mũno rĩ, ũrĩa no kĩũndũ kĩngĩ akuranie kĩũndũ kĩngĩ, tondũ we ona angĩheo tu, ona angĩheo kĩ, ndaiganagĩra. Rĩu ũndũ ũrĩa wa bata nĩ president witũ akorwo e maitho o hamwe na arĩa marutithanagia wĩra nao na mũnini wa president Ruto, makorwo me maitho mũno, tondũ nĩ marĩonera kĩũndũ matarĩ mona. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũtarĩ wa kũiganĩra akoragwo ahana kinyonga, acenjagia rangi o mũthenya o mũthenya. Ĩ na ũngĩona njamba ĩkũrũ I ũngĩra harĩa nĩ atũtete mũno. Thengi mũno Wangeci. Nĩ ngũmwĩra thengiũ mũno. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello. Wangeci witũ. Ĩ ũyũ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Sami, kũhana atĩa Naikuru? Ah, Naikuru gwĩta wangwĩraga gũkũ nĩkuo capital city ya Kameme TV. Nĩguo. Kũrĩa ũguo inyuĩ no gũtangatha mũtangathaga, no capital city ya Kameme TV ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa Nakuru County. Kabisa. Na nĩkĩo wakĩona tũgĩũkagira tene. Wa mbere amba ũngeithĩrĩrie tongoria ti ũguo mũno. Twageithĩka. Na marangĩrĩo hau. Rĩu niĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ihenya, niĩ ndĩrona niĩ ũyũ nĩ ũteti wathondekwo wa 2022. Na ũteti ũyũ ũguo niĩ ndĩrona tarĩ agreement ĩho ĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto, tondũ hau ũguo Uhuru rĩ ndarĩ ho ona hanini, na agreement ĩno ũguo ĩrenda ĩingĩrie andũ othe thĩinĩ wa thirikari ya Jubilee. Na niĩ kũringana niĩ na ũrĩa niĩ ndĩrona andũ aya ũguo ta marenda mathondeke gatĩ getagwo ga prime minister, nĩguo manyite mũndũ ũmwe wa mwena wa ODM arũgame ahana deputy president, manyite mũndũ ũmwe wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ arũgame mwena ũmwe wa kĩndũ gĩtagwo prime minister, nĩguo iria ciothe rĩ ikorwo thĩinĩ wa government, naguo ũgabira wothe rĩ ũninwo. Ũcio nĩ woni wakwa, tharĩ nĩtũkwaranĩria inyuĩ. Thengiũ mũno Sami. Reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ĩngĩ. Hello. Nĩkĩ we ĩ ĩni? Karanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndĩ handũ hena inegene. Kaũrokire kũ nawe? Rĩu ndĩrathiĩ ũguo na njĩra nginya ngamwĩra o harĩa rĩingĩra, tondũ gathimũ kau ndikarĩte nako na ngaikara thĩ kau ũguo karaini kau. Na rĩu thimũ ĩno inyuĩ ngwĩraga hũraga na thimũ nyingĩ, niĩ hũthagĩra thimũ ithathatũ by the way. Rĩu njĩkaga atĩrĩrĩ, Kaĩ wĩ CID? Rĩu ĩno yaingĩra rĩ, rĩu ndĩmĩtegaga nginya raini ĩrĩa ĩrĩ o rĩu nĩkĩo ũiguaga andũ makiuga thimũ ndingĩraga na kiugo na ithatũ, ahũthagĩra thimũ ta ithathatũ ũguo. Haiya, ĩyo nĩyo thiri. Ndĩmeraga atĩrĩrĩ Wanjeci. Ndagire 1994 no kaĩ ũgĩ wa mũtwe niĩ nĩahete. Yes. Hello. Nĩguo. Ũndũ ũrĩa inyuĩ ingĩenda kuga ndĩtakĩigua ta maoni makwa ingĩenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa mũng'ethanĩro kana mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩwe Raila Odinga kũingĩra hamwe thĩinĩ wa thirikari ũmenye kĩndũ gĩothe kĩega no nginya gĩkorwo na maũru makĩo e Wanjeci. Nĩguo. Koguo onakorwo hihi nĩ mekũruta wĩra na thirikari kana rĩngĩ makorwo mamũrehe mũno matikae kũmũrehe mũno he ũndũ ũmwe mũtongoria wa bũrũri arerirwo angĩkoma ĩ akahingũria ritho rĩmwe akarora mũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ. Nĩguo. Tondũ ũrĩa arekire andũ arĩa ao rĩ no gũkorwo rĩngĩ hihi ena njama ya gwĩka ũguo gũkũ mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha tũthũkie kĩoneki kĩrĩa twĩnakĩo gĩa 2022. Nĩguo. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ Wanjeci onakorwo hihi nĩekũruta wĩra thirikari-inĩ marute nake na mamenye nũ ũyũ menake no ũyũ arĩ ho kũrĩa ũrĩa mwena wa Nasana nona ũrĩa aramekire kuguo na gũkũ gwitũ no oke meke ũguo Wanjeci. Rĩu mau nĩmo mawoni makwa Wanjeci. Nĩguo nĩguo. Ĩra andũ acio atĩrĩrĩ na makatĩ magĩe na thiri magĩe na thiri magĩe na thiri ũrĩa wa mabuku no akũgeria na gwaka mene. Ngai agĩtũhe atĩrĩrĩ Wanjeci ngĩrĩkia no kũrĩ andũ aingĩ mũno mena macertificate na madiploma na mageragia kũingĩria thimũ ĩyo makaremwo nĩho wama. Nĩguo nĩguo. No kĩrua Naivasha akamĩingĩria againgĩria na tũte hau thĩinĩ kĩrua Naivasha. We tindia thayũ we Max 94. Reke tuwe ĩyo. Ũkijana msabu Kirinyaga County. We kaĩ wacokire ũgĩthi kaĩ waguire guoya mũndũ wakwa. Ndĩgwĩta na ũru ĩ. Waingĩririe heho ta ngari ya ndithũrũ. Wangĩthiĩ ngwĩre. Maũndũ ti mega mũno no rĩu ĩ kwĩ bandũ ũngĩona nĩ ũratonya ĩ. Ũkona ta gũgũthũkia maũndũ maingĩ mũno. Aca we we tiga tiga gwĩka ũguo. Njiga no rĩ wacemania na kamucemanio kanene gakĩarĩrĩria icio yaku ũkona kamucemanio kau gatikwerekeria bandũ wega. Ũgĩtoka ũgĩtiganĩra ũgĩtiganĩria andũ a Kĩrĩnyaga ndũrĩ matetagĩra rĩu nĩ ũndũ wa kũguoyohio. Okay, nĩ sawa wangĩciria thaa ici thiĩte njokete nomo. Guoya no ũrathikĩra? Nĩ ndĩracoka nomo no rĩu ũkuona ihinda rĩtekũnene ngũkorwo ndĩrecaũra nĩ nyoka mũrecaũraga rĩngĩ Wangeci. Koguo no kũmbeta ĩbu ya gwĩcaũra ndarĩkia gwĩcaũra ĩ. Andũ makĩrĩnya tũroma mũno mũno maratinda makĩndũngũra serious ĩ no rĩu ngamba kũmera nĩ sawa nĩ ngũthiĩ na mbere. Rĩu thiĩ na mbere tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo nĩwe warũagĩrĩra mau mau niĩ ndingĩkĩandĩkĩtwo mĩindi kwa mũthũngũ. Nĩ ũhoro wa ma. Thengiũ mũno Wangeci kĩndũ kĩa mbere wĩ smart mũno. Thengiũ mũno. Na kaguo ka blue kaguo kau ka blue tondũ nĩ njethaga suti cia blue na ndĩcionaga. Na andũ arĩa mendagia suti manjethe no ndĩ mũtungu mũno. Njendagia mwathi. Nĩ ageithĩka. Ndageithĩka. Na atĩa ndũgũ ya mwathani. Ndĩ mwega mũno amen. Ngwendete mũno ndũgũ yakwa na nĩ waragia wega mũno ngendagia mũtongoria ũcio ũngĩ. Ndageithĩka mũno. Rĩu ngwendaga kwaria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ndereti yakwa. Nĩguo. Thĩinĩ wa ngwaria ta mwathi ũmũthĩ ũrĩa mwathi aragia point mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga ĩ nyambe ngũhe ngerekano na kanyau kanyau ũngĩenda gũkabota ĩ kanyau nĩ kang'aranaga na nĩ karũgaga no ũngĩenda gũkabota kanyitagwo aba ngingo nĩgetha gakorwo ĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ kangĩka kanyitĩtwo ngingo. Nĩguo. For now Raila Amolo Odinga anyitĩtwo aba ngingo nĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ ũndũ ndararorire arona kĩũndũ gĩa 20 gĩkĩ gĩa 2017 nĩ kĩrathirire kĩu gũtirĩ ona ngĩka atĩa kana ĩke atĩa kĩu nĩ kĩthiru koguo kĩrĩa kĩrĩa aragĩrĩire gũthaka mũthako ĩ arathaka mũthako wa 2022 nĩ ũndũ nĩ araririkana atĩ ihinda rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ prime minister ĩ nonire ta kandũ mamũsupport koguo andũ make maramũtara maramwĩra thiĩ ũtonye thirikari-inĩ nĩgetha 2022 tũkahota kwagaria mũndũ ũrĩa gwĩtwo Ruto. Koguo ti tũra expect atĩrĩrĩ 2022 ĩ ũkona Wangeci ndwĩ kũnene nĩ mĩthenya mĩnini yatigara mũndũ ũcio agakorwo aba no ũndũ ũngĩona agakorwo mumu thirikari-inĩ na tene. Wangeci Ngai kĩrathimo kamwana kameme netũre mĩaka ngiri. Ameni. Thengiũ mũno, no ũkorwo na mahinda mega. Tindira thayũ na ũtige guoya we. Reke tũkorwo tũgĩcokereria na ndũnomĩrĩria mũkijana msafi we. Nda hĩndĩ ĩngĩ ndakĩmũmĩria mũno, ngĩmwĩra atige kĩrĩa Guoya. hahũ. No mũka kũgĩa andũ mararia na makaria ma irrespective ya mũndũ ũrathikĩrĩria. Mũndũ witũ kijana msafi, rũgama harĩa ũrarũgamĩte, tũbara twaga gũthondekwo, reke twarĩrĩrie. No ingĩũria- Wathiĩ mũcemanio-inĩ waigua ũkĩarĩrĩrio rĩ, ũmenye nĩ ũreka wega, tondũ ũngĩigua mũndũ ũtaragĩrio e kaburi-inĩ nĩ E kaburi, akuire. Nĩguo. Mũndũ waragio ũkagwetwo ciake he ũndũ areka, na rĩu nĩ wega nĩ kũgĩe na andũ magũkorwo magĩka maũndũ Mahana ta mega. kijana Ĩĩ, msafi. hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngwĩciria nĩ ũkũgwetete ũhoro wa Ruto atĩ ndarĩ mũcemanio-inĩ kana kĩ ũguo, ĩ mũnyinyi wa Tũtirĩ mũtongoria. twamuona handũ ma. Kĩũndũ kĩrĩa kĩnene mũno, nyamũ ĩtagwo negotiation, na andũ arĩa macindaga mũno nĩ thomithanagia negotiation, andũ mangĩenda no ndĩmathomithie. Tũthomithie. Kĩũndũ Mũthĩ. kĩrĩa kĩnene mũno gĩkorwo negotiation nĩ kĩndũ gĩtagwo good guy, bad guy. Andũ mathiaga marĩ erĩ, ndũngĩthiĩ wĩ wika. Nĩgetha mwathiĩ harĩa metha-inĩ rĩ, niĩ ngakorwo nĩ niĩ mũũru nawe nĩ kĩ nĩwe mwega, nĩgetha ngakorwo ngĩona black spot kĩrĩa blind spot ciaku, yarĩa ũtarona niĩ nyonage, ngaroraga maũndũ negative na ũrore maũndũ positively. Ngwenda andũ maririkane mũthenya ũmwe William Ruto arĩ na gũkũ Western mena mũndũ gwĩtwo Jirongo, na Jirongo akĩhũyũka maũndũ maingĩ. Ruto arũgama rĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma mũndũ wĩtwo Jirongo anegene, tondũ wa rĩrĩ, harĩa kabere rĩ, nĩ ndamũkuagĩra mĩhuko, na no mĩhuko ya mbeca, ndarĩ kanda yake Ya yake moko. Ya moko. Nĩ nĩ ndamũkamagĩra ng'ombe ciake. Ĩ rĩu rĩ, rĩu ndĩrarigwo nĩkĩ aranegena, tondũ nĩ ndamũhĩtũkire. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũhĩtũke nĩ gũthomithia andũ nĩthomirie na mũndũ na mũthuri wĩtagwo Moi, tondũ Moi rĩ, aikarire thutha wa mũthee Jomo Kenyatta enyihĩtie. Mũthenya ũrĩa Jomo Kenyatta atuĩkire nĩ akwehera rĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩoire. No ũyũ no kamwana gaka kamwĩnyia. Kamwana gaka kamwĩnyihagĩria. Rĩu naniĩ rĩ, njikarĩte kahora thutha wake wa mũriũ, tondũ we kinyi rĩ, ndingĩenda gwĩtua ndĩ kinyi. My friend, siasa ni kujipanga. My friend, siasa ni kujipanga. Mimi najipanga hapa nyuma yake nigetha ihinda rĩa kinya rĩ, No gũcomoka. andigĩre. Rĩu watuĩka nĩ ũkũhũyũka ũrahũyũka gũkũ rĩ, you are useless, you are waste of time. Nĩkĩo rĩu kũrona rĩu aikarĩte at the back, we nĩ aruta wĩra wake. Wona athiĩ mĩcemanio ta Voi, athiĩ Kiambu, athiĩ kũrĩa kũngĩ, nginya Mombatha, nĩ ũronire ambunge a Mombatha arĩa E thutha marumanaga, maroigire kĩũndũ ihinda rĩaku rĩgũkinya nĩ ũguo, na ihinda nĩ ikinyu. Ihinda no nĩ William Ruto, na arathiũrũrũka kĩ bũrũri wothe. Koguo nĩ master plan ĩho ya ũguo. No tũririkane atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila ĩkinya mĩaka mĩeri 6 nĩ egũkorwo acarĩtie kĩũndũ gĩa gũthigithania maũndũ. Hau hatirĩ kĩũria. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ egũtuĩka andũ arĩa arathaka nao game nĩ andũ meho, ĩ marathaka game ndama marorete onao kabere take, kũu nĩ marona step 3 or 4 ahead of him, na noguo nĩguo gũteithia bũrũri ũthiĩ na mbere. No njiguire ũkĩũria atĩrĩrĩ, tũkuona kĩ? Tweterere kĩ? Ũndũ ũrĩa ũmwe ũramakia nĩ atĩ, na nĩ wega tũwarĩrĩrie, siasa icio ũguo ciũkĩte cirarehire wave ya 2022. Kũngĩthiĩ na rĩti ĩno kũrathiĩ, counties igũkorwo irutĩte wĩra mũnini mũno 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 wa mũingĩ, tondũ othe rĩu makenete nĩ ũndũ wa wave ĩyo, magoka Gũtirĩ makaraida mũndũ hau igũrũ. Gũtirĩ mũndũ ũramarora. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũramarora, na nĩkĩo ũkuona kũngĩaga kũrorwo mĩaka ĩno 5, kaunti nyingĩ mũno nĩ igũthĩna, citongoretio kinya nĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa kũngĩ, tondũ hatirĩ na watchdog. It is about 2022. It's about gũtinda ũkĩina nũ ũkaingĩra, nũ ũtakaingĩra, nũ ũrathiĩ mwena ũyũ, nũ ũtarathiĩ. Na korwo biũ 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 pact ĩno ya president na Raila nĩ ona ndamũrehe, nyambe ndĩmwĩkĩre e watchdog, tondũ nĩ no endaga ũnene rĩ, na strategy no irĩũka rĩ, ambe akũmonitĩre kaunti ciothe, tondũ we nĩwe mwega mũno na kuga nĩwĩkire ndũneka, nĩwĩkire ndũneka. Kaunti ici ciaga kũrorwo, Wanjikũ nĩ ekũrĩra na gũkũrĩka 2022, thibitarĩ itarĩ ndawa, bara itarĩ Ũcio nĩ njake. ũndũ wa bata mũno warĩrĩria. Ah, bara itarĩ njake, thigari citahotete kũheo housing njega, mĩtitũ itũ ĩtarĩ ĩracokereria. Na kĩ kĩngĩ ta rĩu ũngĩrora kinya thĩinĩ wa the big four agendas cia president, reke tuge ĩngĩgakorwo ĩgakorwo ĩgĩ collapse, ĩgakorwo ĩ white elephant. Na president no ime atarĩ na legacy. Niguo, na nĩ weka wega mũno nĩ kũhutĩrĩria ũhoro ũcio, na tũgakĩona mwathi atĩrĩrĩ, o ũguo mũngĩauga nĩ ũndũ wa bata mũno. Mũndũ ũrĩa wĩna kĩoneki gĩa gũtiga legacy nĩ Uhuru, na nĩ tũrona mũrigo wothe rĩu wĩ kũrĩ we. Nĩ ta kũrora ciana ũrageria gũciĩta cicoke kĩrathi na nĩ ciumire, nĩ ciũrire, nĩ ithire na kũu. Andũ arĩa ũngĩrora, andũ othe kĩndũ kũndũ guothe kũrathio, marathiĩ makiugaga, ithuĩ nĩ tũranyita guoko Ruto. Nĩ ũteti wa 2022, na nĩ hĩndĩ mbeca irarekererio cia matũra. Ruto, Uhuru egwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ aya manyaganĩte ũguo makĩaragia ũhoro wa 2022 nĩ mahingia the big four ici meranĩire? Niĩ njugaga maũndũ maingĩ nĩ marĩa mekĩtwo. Na maũndũ marĩa maingĩ mekĩtwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩ mũtongoria no woe example ya andũ arĩa angĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki acagũrwo 20 2002, aingĩra ũguo 2013, gũgĩkinya mweri wa ĩtandatũ rĩ, gĩthigithanio nĩ kĩanjĩtie kĩa NARC. Raila makĩanjia kũnegena na gũgĩkorwo nĩ siasa yanjia, tondũ kwanjirie campaign ya referendum ya 2005, na twarĩkia 2005 tũkĩanjia campaign ya 2006. Koguo gũtirĩ ona mũthenya ũmwe gũtarĩ na siasa Kenya mĩaka ĩyo ya ĩtano ya mbere ya Kibaki. No uchumi wa Kenya nĩ warũire kuma negative 2 mwaka wa 2002 ũgĩthiĩ nginya plus 7 mwaka wa 2006, ĩrĩa Kenya ĩrĩa yakorwo na growth nene mũno. Gĩtũmi nĩ kĩ? To Kibaki nĩ ahotire kũrora, akĩona haha he siasa na he bũrũri ũkwenda gũthiĩ na mbere. Andũ a siasa ndũngĩmagiria gwĩka siasa, na tũtige gwĩtua atĩ no tũmagirie gwĩka siasa. Nĩ magwĩka siasa tondũ ithuĩ andũ a Kenya tũrĩaga, tũkanyua na tũgakoma siasa. Ona mawĩra-inĩ rĩu maũndũ maingĩ nĩ marahotoma nĩ ũndũ wa kĩ? Wa siasa. Andũ maracarania ũrĩa ũngĩ ũngĩgũithia ũrĩa ũngĩ nĩgetha wĩke atĩ ũthiĩ na mbere. Arora ũguo rĩ, agĩciria atĩrĩ, nĩ atĩa angĩhota gũthondeka maendeleo maya? Agĩciria no mwaka akona na gĩkundi kĩa andũ magũtwarithia na mbere maendeleo. Andũ makĩnegenaga, we agakorwo nĩ ta referee, na nĩguo mũgathe Uhuru Kenyatta akwenda eke, akorwo referee nĩgetha maũndũ macio mathiĩ na mbere we ndakaingĩrĩre. Ũguo ĩkĩte, Ngai amũrathime mũno tondũ nĩ aregete kũingĩrĩra. No mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩho ndĩrona hakĩhotoma, tondũ rĩu ona katiba nĩ yamũheire rũtha kĩrĩa cabinet yake rĩ ti andũ a siasa. Kũu nĩ andũ mangĩruta wĩra na kwĩna kĩ? Kwĩna siasa. National Social Economic Council, to mwaka anjie National Social Economic Council, no mwaka akona gĩkundi gĩa atarani marĩrutaga wĩra irrespective ya siasa irathiĩ na mbere. Siasa ndũga ona tũtige gũte mathaa kuga siasa irũgame, itingĩrũgama, tondũ andũ a Kenya nĩ marenda kĩ? Nĩ marenda siasa. Nĩkĩo ona mũcemanio wetwo mũthenya wa Aramithi, riũa gatagatĩ, kĩharo kĩa Uhuru Park nĩ kĩiyũraga, tondũ ithuĩ twĩraga atĩa? Siasa. Twĩna siasa, nĩ tũthiĩ na mbere. No nĩ akwenda gĩkundi gĩkĩ a create ira ti rũciũ gĩa kũrora maũndũ legacy yaku rĩ, he pillar icio ici inya rĩ, nĩ atĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo specifically nacio, nĩgetha makorwo magĩtongoria, nĩgetha mateithanie na cabinet, nĩgetha cabinet ĩkorwo ĩkĩruta wĩra, ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na siasa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, hatirĩ njĩra ĩngĩ. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Mũngĩ, hihi kwĩna ciugo ũngĩkorwo ũkĩenda gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nacio? Reke nyambe wa mbere njokerie Ngai ngatho, tondũ ngĩrora thĩinĩ wa ta rĩu rĩrĩa kũrarĩ na riũa inene na maũndũ manene tũkaigua guoya, Ngai acokire akiuria mbura. Na ũngĩrora rĩu kinya thaa ici kwĩna hope. Na ta rĩu andũ nĩ mahandĩte mĩtĩ mũno, ona to a point rĩu ona mĩtĩ ĩyo tondũ ndĩngĩgĩkũra overnight rĩ, andũ arĩa rĩu mathiaga na mbere na biacara ciao cia mĩtĩ na makara, so long as matiratema mĩtĩ mĩro, no maheo rũtha. Harĩa tũkinyĩte gwĩ safe. No nĩ tũkwenda tũhande mĩtĩ mĩingĩ biũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, matũũra-inĩ nĩ tũkwenda ona andũ a matũũra masupport thirikari na njĩra nene mũno, nao atongoria arĩa mathurĩtwo matũũra mau, nĩ matige gwĩtua kings, nĩ mamenye mathurĩtwo me people's servants. Toguo president ekaga, mũthuri mwĩnyihia mũno na ena all the power. No woka thĩinĩ wa counties, ngucanio ĩho, anga nĩ niĩ mũnene, anga ti inyuĩ mwanjarĩirie kura, nĩ niĩ ndecarĩirie, anga kĩ, maũndũ meho atĩ ũrĩa dreams nĩ cia kura na mbeca nĩ irekereirio cia county, na wathiĩ kinya wards-inĩ kana ũthiĩ kinya the ciĩtagwo constituencies, Thĩinĩ wa Kenya ũrakora change ĩrĩa ĩho nĩ nini mũno, no korwo no andũ no ma embrace ĩkwĩyaga na humbleness ĩyo, onakorwo wĩ mũthure, onakorwo ũhana atĩa, ũtungatĩre andũ aya wĩra, kĩrathimo nĩ ũgakĩona. Nao andũ matigagĩthae, metĩkĩre tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na maike uhusiano mwega matũra-inĩ, tondũ ta rĩu ũngĩrora family life nĩ iragĩa na challenge mũno. Na no haha niho ũiguire ngĩanjia ndoiga ahunjia nĩ ndona rĩu nĩ mara realize he gathĩna, tondũ amwe nĩ ma overridetwo nĩ politics, makĩriganĩrwo nĩ ng'ondu ciao kũrĩa rũru-inĩ, no rĩu nĩ maroneka nĩ mara take position. Otherwise we appreciate Kameme, tondũ role ĩrĩa play nĩ Kameme, ona rĩrĩa mũtwĩtaga gũkũ na tũkerutĩra tũgoka, nĩ tũkenaga mũno, tondũ he maũndũ meho Wanjikũ arenda kũigua na tũtikorwo twĩ bias kũmenya. Na ta rĩu ndaiguire atongoria makiuga atĩ Kameme ĩtagwo andũ amwe, and I'm very sure no ũngĩ print list ya namba iria ũhũraga cia thimũ kwĩ atongoria ona matendaga gũka, hihi matikorio ciũria cia maendeleo, no rĩrĩa andũ merutĩra gũka, reke tũka appreciate. Niguo mwathiri kũrĩkĩrĩria. Ngwenda twĩcirithie, twĩcũranie mũno ta andũ a Kenya. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maitũ, na we ta mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria, ũmenye we nĩwe ũgũtwara bũrũri ũyũ na mbere kana nĩwe ũkũhotomia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Nĩ twĩcirie maũndũ marĩa tũigua tũkĩenda kũnegena mũno rĩ, twĩyũrie tũngĩka atĩa. Akorwo nĩ ungumania rĩ, nĩ atĩa ũngĩka? Akorwo nĩ kĩ, nĩ atĩa ũngĩka? Na njũrie atongoria ũguo, my friend aramoria atĩ he mĩaka 5 ya gũtũmĩkĩra andũ, ũi kaĩ gatangĩkũmũhutia nĩgetha mwanjie gũtũmĩkĩra andũ, na nĩgetha ona ngĩraga president anjie something ya gũtwarithia maendeleo na mbere, ona magavana othe nĩ magĩrĩirwo gwĩka ũguo. Kamĩtĩ ona ĩkorwo nĩ andũ erĩ kana atatũ, andũ marĩciragia mũno na matigakorwo nĩ andũ a kwandĩkwo wĩra. Ndioria andũ a kwandĩkwo wĩra, nĩ andũ a kwĩrutĩra nĩgetha matwarithie na mbere, tondũ o county, o county ĩngĩoya kaũndũ kamwe tu, only one, ta rĩu tuge Nyĩrĩ yuge tũrenda o kũrora arĩmi a kahũa, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka mĩaka 5, mwathani witũ amũteithie, tondũ mũngĩoya ũguo kaunti ĩyo nĩ ĩkũrũga na igũrũ. Nĩ ngatho mũno, na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu gũkorwo mũkĩrĩte tene nĩgetha mũke mwaranĩrie na Wanjikũ. Ngai wa muoyo aromũrathima na maumagara, Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra gũikara na gũtambũra Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tuma na Mwathi na Danson na nĩ magũkorwo magĩtũtuĩkanĩria maũndũ maingĩ, na mũico wa maũndũ mothe nĩ Ngai ũkinyanagĩria, tũgakiuga Ngai arotũhotanĩra na arorũĩrĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ndũgathiĩ haraya, tũracokereria na gũkorwo tũgĩkorwo tũkĩrung'a igĩrĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩhe mwĩhoko. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaũntĩ ya Nyandarua, nawe wĩ wa bata.